record, show your edit, ucoke ikiro thini wa system, icoke twike ya kuia. That's what we do. Most of the rigi show ile turathi gwika turathi gucika rigi kwina imwe cina kundu kuma cira na kuria kuku gubatara guthie. So twira muhuthu gwa ndu meciragia gukora ati such each and every day ati nturahota ko tukia show oro muthenya it take the heart of God gukora tukiruta wira ucio. Koguo ingenda kwira mundu urenda kuingira thini wa content creation kiwanja ni kinene muno. These are very big family ni kundu kunene muno andu ega muno ni mekurumirira but Ngai aguteithio gena come up with a unique content. Okay. Ukana content njega na andu ni mekumirumirira tia ukagutwika ngugo wa Karanja onde kwina ngugo wa Karanja tia ukagutwika Prophet K ukari wewe itwe na kiundu kingi look for something ototra gwatiriri market ni gwetha where there is a gap no ukoka me feel na ukwa me feel ni ukota gupenya no hote gwika maundu maria mangi mothe. Wow. Leo tondu ucio ni birthday yaku ri, how are you planning to celebrate your birthday? Well, most of the time I do not have any plans. Ndikona plans. Tondu ni okay even kumora twagiciro tutikona plans cia go celebrate birthday. No ndu mujika ni atiri ni hoyaga andu aya uteithio. Aikono wende gutuka kirathimo kuno kuri nie. Nigetha no tuhutie muturire wa mundu umwe tora kungioteteka na rukiheo kirio kuheri nini ni maheaga icio ngamenya ura gwika nacio na mugihe besha maybe ni tukumenya no tuhuthire besha imwe tukinvest tugure mitu na twike maundu maria mangi mothe na iri ingi twotona gukithondeka studio kana gwika maundu maria mangi mothe na ni njira mundu ndakeire by the way gikonira twirorera no a prophet ndenda gukumenyithia ngwire atiriri andura maratwirorera haha ona ngikwe ciringi 5 Ndiari oro wa ciringi ati ciringi 100 kiburi tare tutu atiriri wono ni andu ngiri 20 na ni gwikagithia mathabu macio mothe andu acio ngiri 20 ri makwe mbeca ta cigana auga kiburi andu ngiri 20 makwe ngiri 5 icio ni ciringi ngiri 100 ciringi 5 image kwa 100 icio ni milioni 2 na niguo megwika. So ndukaneire mundu aheanaga kiri nakio na kiwa heana ni gigututeithiriria kugu mundu wothe uratwirorera ungitwe at least ciringi 10 ciringi 100 ciringi 200 mundu wothe becio ni guteithiriria gwika project ira twina cio na niguo tikindu urahuma niki rungihana 100 ringi tikindu kinene muno kuri we kana ciringi 5 kana ciringi 10 mundu wothe a participate ni unywa njohi ndanywa agadia muthuri munataga to Mr. Kariuka njira birthday yangu ya kinya ri agathie green spot anywe njohire othia kenda akaneo bill. Unfortunately ni ndinyuaga njohi no I think you ndura ungenagia muno muguro uyu wa riwa ndiko na muikia kiina asa titiko na muikia kiina although ningi ukena muikia kiina to uru udura ungenagia muno ni ni udura ungenagia muno no gwikara gwakwa na family yakwa tuone riu ndakugeithia mwirori wa TV na yangu ya Karanja MCTV ni wanyu Prophet Peter K tuka kurera tafarira ya guthekia gutara na nituoka o ringi nigetha tukwaririe ndugathire mutambo nigetha uthikiririe maya na mangi maingi. God bless you. Karibuni sana mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV. Ko gutuka utangathiro bakagia rugo tete ndakugeithia mwirori wa tabarero ya Ngugi wa Punda wewe atia Rwageria by the way umejaribu sana ndo ithake utangathi na ndigithomeire umenya atiriri andu ngibora beciagia ati ugo twaragia hard do very easy. It is not easy to compare kaundu kau gothe ndio ukaigwa urathi na kiasi ndakugeithia mwirori wa tabarero ya Ngugi wa Karanja wagiriithia atia ucio ni host muhaguku wagiriithia atia no ametwarithia no athie thi wagire tu ona height ona tu nuka bete ndakugeithia mwirori wakwa njoke gunyite ogeni thini wa tabarite ya muthenya umuthi thio guthia wagitheka enthusiastic thio wa ndugwenda njibere atiri njuke riu hau wa theka ndugike oguo ndukibajite ogeni ndiko manyite ogeni maita meri
Marakĩnyona ndĩrakĩmanyitogera nĩ maingĩria nĩ maranyona. Na no nduĩke mũmemerekia. Ndĩrenda gũkwĩra mbere ya andũ aya matwĩrorera tondũ ũkũhingũra TV nĩguo ndĩronio. Wa kũnyandĩka wĩra kũu ngarehe thĩna. Ũkareha kĩbindi kĩrĩkũ? Kĩa mĩciĩ na gũthondeka mĩciĩ. Anything to do with mĩciĩ, maũndũ marĩa andũ mageragĩra. Ndingĩremwo. Ĩni, ngathoma mohoro. Rĩu ta twĩrĩ gũthoma mohoro, rĩu ndũhota gũthoma? Niĩ? Nĩ twacoka o rĩngĩ mĩtambo-inĩ nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K. Nĩ kũrĩ na gĩcanjama itũra rĩa Mũrang'a, andũ nĩ macakaĩte mũno tondũ wa Riggy kũrega kwaria. Ũhana gwĩkĩra intonation atĩrĩrĩ, andũ 5 nĩ makua. Ngai. Hakwa mũirĩtu wa mũthaka Ngai. Wakiuga ũtũragĩre. Wauga ũtũragĩre Ngai. Mũndũ nĩ aruta wĩra ũrĩa arutaga. Mũndũ aruta wĩra ũrĩa arutaga tondũ we are gifted differently. You are very right. Nwanyita. Na ũtige rĩrĩ tutikahũthagie mũndũ wĩra ũrĩa arutaga. Nona ona we ũguo we wĩkaga ũratwĩrorera, ndingĩhota gwĩka. Na tugaga gũtirĩ wĩra special gũkĩra ũrĩa. Exactly. Tigana ithuĩ tũtũgagĩria mawĩra mamwe rĩ. Mothe tuiga mbeca cia tukana. Gũtirĩ mbeca cikana atici nĩ cia mũndũ wothe nĩ abatiĩ gĩtĩo gĩake. Exactly. Yes. Ndwakiuga ũtũnyarire. Ndiakiuga mũthĩ njoke na tai. Bathabe ndirĩoka na tai na thuti na tai. Nguonaga na macati magucũku o ngari. Ngari gwatirĩrĩ. Ũyũ no mũmemerekia. Mũmemerekia ũrekĩra ma jeans. Na nĩguo nyona memerekia in fact I used to admire how they do. Mekĩra tũthuti ũguo. They are very neat. No rĩu ngona kwa ground is different. Ndĩrĩ atĩoka na thuti ngwenderia nguo ngakora ũyenda shati. Nĩ wera wendo kĩhana host ũmũthĩ. Rĩu mũthĩ mũthani agarũra ndie maũndũ. And you are very smart actually. Thank you so much. Tony ngoro nĩngĩkĩrangaga thuti rĩ. This is navy blue. Rĩu navy blue nĩ ĩrarĩa na white. Ũgacoka rĩu ũkaingata rĩu ũirũ ũcio na maruni. You have done it. You have nailed it. You are smart. Gathuti gaka no ndĩragethirie ũguo ĩ. Ndaiga ona ni ndigekagire. Ngai no ekĩte maũndũ mega. Rĩu wĩ pastor wagĩrĩire gũkorwo ũguo. When you are a pastor. Nĩgetha andũ aroka kũhe kiugo rĩ. Makorwo ũguo nĩ magĩa na mwĩhoko. No mũndũ agĩikaraga enyitĩte mũno tondũ ndĩrakĩigua ta ĩno nĩ ngire. No nginya itũ tondũ rĩ nĩ icoki. Nĩ mũndũ nĩ agĩa na kwĩhoka mũhunjia ũcio. Ona ciugo ciothe ũkorwo akĩheana rĩ. Ona mwĩra ũhoro wa blessings. Rĩu nĩ ũgwĩtĩkia mũndũ ũcio kũringana na ũguo augĩte. Ti ũke na nyarĩgĩ. Ndoke na nyambĩ. Nyetagwo nyandĩgĩ. No twage gwĩtĩkia. Rĩu no Ngai akũhũthĩrie na ciama tuone. No rĩu ndũngĩra andũ ũhoro atĩ nĩ mekũrathimwo. Na ta rĩu no side pocket ũguo hana. Nĩ hinya mũno rĩu no manifestation yonekanire. No Ngai etĩkĩrie kwĩyonania we mwenyewe. Ngai we mwenyewe acere. Atmosphere cenjie na gũkĩone mũndũ ũmwe ũngano. Na mekuga ona gwĩkĩra thuti. He still moving with the grace. Ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmaga wone atungatĩri magĩetha andũ agũtindĩka. In fact hinya wa Ngai wonekane. Rĩu nawe rĩ for instance rĩ ũngĩkora ngũgĩ wa Karanja ona nĩ mekwandĩka haha rĩ ngũgĩ wa Karanja rĩu na Prophet Peter K ũngĩenda wa kũigĩrĩra guoko. Na no aruta kanja wikũndie. Ũngĩenda wa kũigĩrĩra. Obviously no kũigĩrĩra mũndũ moko tondũ ũguo hana rĩ mũndũ ũrĩa hana kũrathimithia mũndũ. No rĩu gaburana gaka rĩ ndĩrakĩra ikĩro cia gũkĩrathimithia. Rĩu mũtarĩ wanyona for the first time angĩenda kũhoerwo nĩwe. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩwe mwenyewe we tondũ we nĩwe ũkuĩte grace ĩyo rĩ. Nĩ tondũ kuona grace ĩyo kana ĩrakũrutĩra wĩra. Right. Ũguo tũtiĩkĩraga ona rĩngĩ mũnyo no akorwo ekĩrĩtwo ndarĩ kĩndũ mũhuko. No rĩu tondũ wa thuti yo kana hara mwamĩona rĩ mũkabae fear. Na rĩu no ũkĩrwo ũrĩa ũkagĩre kwenjwo tondũ kĩagĩrwo ĩkĩra thuti ũcoka ikareta. Rĩu nĩbatiĩ kwenjwo ũtau nĩ nyenjetwo wega. You are very neat. Nĩronania you are very composed. Nĩ mũndũ wĩna kĩoneki. Mũndũ na future.
Karu ngigekira uri ucoke ukihane our senator etagwo Methu riu no andu no makagia na njiriri gitungati gia kuria Nyandarua reke atungate turamutwire munene wa mwena ucio na tondu itungati nyingi itienjaga ni tumwitikiritie arugame hau ya geikare uguo ikara uguo na ni tukimwendete akiruta wira uguo hana ndikire mekania na inyuthi aigire akenjo thirikari ro ehera riu ri cia thirikari ndikoria moto ni njite kumutho ne Subaru irakuba we maguru ngaigua ati kugende uthagia mboro ndukuthia roriri ndikire na cirika mena ngari no korwo ndikire nayo na tondu nduka gukuonia Prado hada sa video ka wika sondinga ukanjikira sondinga ngari wathani arogukinyariria kioneki kiu iyo mwete irathimo ciakwa njorera iriu Subaru iba thutha mundu maguru to kingira mbembe-ini ndona ngothi yakwa ni gwituma ngiumo thutha hau tondu urakiaga ngari ri ni gukingira ngari ri supermarket by the way ngari ti njire mo yaku ni mundu success no it's one of the blessings one of the blessings riu ri gitumi kia uke na thuti nikio gitondi ndakuona u riu ri nani njenda riri sometimes ni nyendaga riri ona ni kuya na kanyaga akuheo ga kwiyaria yes to ku host ndira host haha uguo niguo no menye kira tuko twina kio haha nikio neki tuko tugitindika tutoi kuria ngai agitwara exactly riku uguo umuthi ti ndiraki hostwo no ra hostwo muhostani ti uyu ni turacokia ngatho muno gikira nyarigi giki gitagwo Clark nyarigi ni giki wikirite iretagwo Clarks na riu gikira ndi mundu ukitikiritio ni society na witikiritio ni rogo gwikira ndiga ciringi igiri kira tu kiruta kuma 5,000 ri ni gukiona ndungitingi andu ingi bangikinya no ngai ingiriire no muthetwo ni aheanaga rutha ri ora ndi kwagira kana guthinga mundu ka gukorwo ndi mutheru ikwagirira ni gwitikirika hinya waku unginyitie haha etagwo Sara wa Kimunyi ni ndimwendete muno mutumia ucio tondu ni mutumia we winaga nyimbo kaigwa ciina ugurio turigita ucemani nake handu twari kihinguro kia nyumba riu no amia kindu gia uceleb ni we undambitie tondu ndiari nakio giaki uceleb wake ugatuma amenyekane asa ithuĩ turutaga wira wa kawaida we andu aingi ni matubuataga ni atiriri difference ya wira turutaga ri ni wira andu marawona andu marona kiuga kiuga atiri mundu wothe ni atie wira uria arutaga naguo gutiri celebrate utari na mbeca niki ni waki no tari na kioneki ati hapana riu ngigethi ngikigana haria thutha andu twita kuingura nyumba na gatundu na no njikire gacaide kanyuage nyuaga ono wa cai itikira gwathika riu ri nie ngeikana haria thutha arire tirwa arugame kiuga ati ne mundu ona guku ungenagia muno nyendete muno Prophet Peter K muno remo kana gu gakaranja riu hara ndagi tondu hara ndaikara ite ciao itiari njega ni itari njega ne ndonaga mbembere yakwa ni marathika tondu marathi makarugama na bishop ndabati kuigwa na thutha matiamenya ta bishop tondu ndigite kora riu ndagikirite uguo ni njikira tundu na wewe wikagira ta mundu wa kufurera guku uguo ndoki uhoro wa gufurera niwe wiku wewe kwa cia nio kame riu ni ahithirie gitio muno akiwa ni ndimwendete muno muno gakaranja you are so educative ne gwanje ni muthomu ajiri you are so educative ugo si wothe cokerere ngai we mwene na kija ikara handi twegwa marasi mararanunga mutumia ucio noigwa ni mundu ina kaundu kega gakiuga by the way ndi mafansi makwa maimaga nja ya buri mukandehera marashi inywe muroka kuma nja ya Kenya mutikarigano ndehera itu marashi ni ngenaga muno ena mwana mudina no haende abai bodere hey ende ndebo tubengeithi uria etagwo Mr Kago chairman wa JCM kuria Seattle ucire kurehera marasi na tha weterere tha ya goro ni andehire tha cigana ona kidehera tha riu ndita ndukandehere tha rehera uyu we gwikiria bia nie kono njikirie mbeca ndina maundu marangia indi no ria gugiuka aranjira gize ngwa karanja nitumwendete muno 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 riu na mutumia gwitagwo Miriam ndekwenda cai ni ndienda cai no ureme na Miriam ena nguko yake riko ndugitangatha ndukimere ngina ngima mumenya ni the guest umuthi ore
ndia ko host koyo utarakĩnjũria ciũria gũcokerie rĩrĩa kĩrĩa tũroka kai mũrũrũ mai gũkuanga nĩ kũrĩ mbara nakuo tũboro tũkue twĩ bunjo thogo nginya mũrango ũrakũra rondo bararethe ũndũ wakuĩ mũtiendiage mwathike kĩheo nĩ muoyo andũ a Ngai tũraga andũ ta baratũira igĩtũra tũkwarĩrie tĩri kũrĩ arungĩrwo nĩ tĩri ũkakorwo ĩna ũru mũingĩ mũno but we thank God grace no ĩgĩtũiganĩte so Miriam aikara kũrĩa US nĩ boro waku mũno ranjĩrie nĩ agũikĩria kanyamu Ngai akũrathime na gwĩkĩra na tondũ aratwĩrorera rĩ ĩtĩkĩra gũtũmĩra ndungata ĩno kĩheo kĩa birthday to birthday yake ngwĩciria nĩ ũmũthĩ by the way birthday nĩ rũciũ nĩ rũciũ nĩguo mweri 26 nĩguo mweri 26 nĩrĩo nyina wa Gakũgĩ aciarire Gakũgĩ gatũrakagia andũ mĩtambo-inĩ hongela tumira heko na ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno I know ũmũthĩ nĩ twakinyia 290k subscribers 290 ngiri magana merĩ ma mĩrongo kenda this can only be God ũgoci wothe ũcokere we Ngai we wĩkĩrwo na gũthathaio na kũinamĩrĩrwo kũnenehio ciothe nĩ cia Ngai sharamagandere busaya Ngai tu atũgĩre gũtũgĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩrwambarario ndũngĩkĩria hau ya de que tweka gĩbindi na ndathio mokaga atĩrĩrĩ riko rĩ tũrugagĩra na ngũ hey ati ndinaigua thiomi ta icio riko rĩ tũrugagĩra na ngũ kĩheo kĩu nĩ Ngai ũheanaga anyway andũ twari ngongona mũtumia akĩambia rĩu ngĩcia mũtungatĩri ũcio rĩ ti andũ arĩa menikarinjaga thiomi mũtumia akĩamba hey mũndũ ũcio ndeherio hau mweheria hau akĩingatwo Bayo arakiuga mũndũ ko ndaigua thiomi rĩ mũndũ ũcio akire ogo gũti mũtaru wa mũndũ ũcio akĩatĩa ningĩ kũrĩa tuwe marehaga commotion nĩ kũrĩ marehaga commotion arenda attention tondũ rĩu akamenya nĩ ona kanya ga kũgia andũ rĩu nĩ wega ona tondũ gũtirĩ na ũhoro ũcio rĩ we rĩu ũhoro ũcio tigana naguo no nginya kaũrĩa ũgĩrwo ndũ na ihinda rĩaguo kwĩ maũndũ ũngĩthiĩ gwĩka in public makũrehere gĩconoko na mahure wĩra wa Ngai you should ũkarora kĩndũ gĩtagwo God's timing ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega so we are happy gũgĩkorwo haha mũthenya mũnene mũno kũrĩ ithuĩ mũthenya mũnene mũno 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 ningĩ nawe ũgĩtuĩka host to mũthenya mũnene ngagatha Ngai na ngera Ngai nĩ wega ndiũĩ no ngũ host tondũ wĩkire mũndũ mũnene andũ a Nyandarua mwana anyue haha mĩtambo-inĩ we wahũthagia okorwo nĩ ndĩnathire waku nĩngũkũrĩha o mũthĩ rĩu ndũrakĩnyita rĩu rĩ nĩngũgĩ wa Karanja ndĩraria nake nĩwe ũraria nake rĩu andũ aingĩ matikũĩ rĩu ndũkĩgeithia andũ aya ũmere wĩkagwo nĩkwenda kũgeithia we mwĩroreri wa Ngũ wa Karanja MCTV follower na subscriber otũgũtũrera prophet nĩ twĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ you know kwĩna subscriber ũmwe gũtĩka guoko kwa Ngai mũno na wĩra ũyũ tũrutaga twĩra mũhũthũ mũno nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mũno matiũhotaga nĩngwenda kũgeithia mũno na gũcokeria ngatho cia mwanya mũno we ũtwĩroragĩra wĩ kũrĩ kũrĩa guothe ũratũrera ngwĩre Ngai akũrathime na gwĩke wega ũmũthĩ nĩ twakinya 290k subscribers nĩ rũgendo rũnene mũno na ngamũgeithia na ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ mũthĩ prophet nĩ ũratũ host sometimes nĩ wonaga nginya rĩmwe nĩ tũ hostaga ona kaharia na nĩ host exactly gũtirĩ ona karwa na nĩ host nĩ nyenda rĩmwe magatũ host nĩgetha tuone kana nĩ anyitĩte ũndũ it is a growing project it is a growing tũngĩmĩta atĩa nĩ page ĩrakũra na nĩ YouTube ĩragĩkũra rĩu na kuona nĩ ndĩrakũhosti rĩ no ngaigua nani ngaigua mathagu makwa nĩ maratamba ngamenya nani ndikirĩka mũndũ o ũguo ethire mũndũ ũngĩaga aga ndũgũka nĩ ndĩ haha nĩ ndĩ seat bench nĩguo rĩu rĩ no ndĩ kũmenya Ngũgĩ wa Karanja rĩ aimĩte kũ na no nĩ arĩ family who is he wa mbere nĩ tondũ andũ aingĩ mũno meroragĩra TV ĩno rĩ nĩ manjũĩ personal tondũ twaneka tabarĩra nawe no nĩ wega gũtarĩria in brief njuge Ngũ wa Karanja nĩ mwanake mũnini ũciarirwo itũũra-inĩ rĩtagwo Kĩmende na ndĩ mwana wa gatano ina family of 5 nini last born gwitũ mũciĩ na nĩ tondũ wa wega wa Ngai ngakĩrĩrwo kũu na ngakũrĩra kũu ha mwĩrĩ ndĩ mũthuri ndĩ mũthuri wa mũtumia wĩtagwo Beatrice Wangui nĩ mũtumia wakwa na Ngai nĩ tũrathimĩte na twana twĩrĩ
na wira wakwa ni wa gutangatha ni hostaga tabarira kuria gwa Kameme TV muthenya wa Sunday tabarira itagwo kwibanga kwambiria thenya cia utuku nginyagia thaa cia utuku na ntondu wa wega wa Ngai ningi ni ngoragwo ngihosti tabarira ciitagwo The Murio Family Shows ira ciuka thiini wa YouTube channel weno ngwa Karanja ni brother ambassador wa Promito ngwa Karanja ni brother ambassador wa andu metagwo Train Africa Properties Limited ni kuturi kwa wabici na andu metagwo Foreign Press Kenya na angi muno na turutagia wira nawo kugu ucio niwe ngugi wa Karanja riu. Okay. Wow, that's so good. No tunataka kumenya atiriri you have a very unique content. Itahana content cia andu aria angi. How do you get your content? Content yaku umerutaga ku na nigetha andu merore gibindi giki tondu andu ni makiroragira muno ri. How does it cost you gukurehe nginya gibindi giki gigakorwo ni kirerorerwo? Wa mbere ure wikite ni atiriri o kindu oro giothe ni kiri muthingi wake. Yes. Na o hingo ciothe ro nyumba ni koragwo ibangitwo na mawatho-ini mayo na ni mutaratara uria koragwo ibangite maundu mayo uguo no taguo thiini wa YouTube ino ni turi content iria turehaga na content iria turehaga twambiririe initially hinda twambagiria YouTube channel tugicie ni tukwenda kuma na a very unique content itarareho ni YouTube iria ingi ugirora muno ndore meroraga gwa Karanja MCTV ni andu wa mbere ni andu mahea mundu wothe mweke wa guthikiriria so guko na nikiugwa we do not judge wa keri ni andu open minded such that atiriri ni mundu wenda guthikiriria before I jump into a conclusion ni mundu urathikiriria wa gatatu ni andu aria mendete uhoro wa ma because atari kwina mundu ukoragwo tari no kemwire atiriri umwire Jesu Kristo ri handu arumanire akore ndagerumana ucio ni mundu tarenda he is not open so ni tondu wa guko tuna YouTube teyo ni twahotire gwetha wa gatatu guku nikuo turutaga ma stress tondu ngira tugaga atiriri ni gwetha gikeno thiini wa maundu maria matari you can imagine with the economy na maundu ni maritu muno guku tuka kuruta ma stress koguo ri nigetha twote kuma na content njega ri no nginya twethe content imwe ya ku educate ku entertain and ku inform na nikio ingo cio the content itu no nginya korwo ina maundu macio mothe koguo ithui ni tugeragia gwetha wega gatagati ma maundu-ini maritu kukio nikio gitugaidaga especially hinde turabanga tabarira citu na no ningi ni twikaga ona tugikaga maundu macio mothe no nginya tuhutie mu Kenya uratwira na njira imwe kana iringi na nikio na ni turi charity works iria twikaga o tugithii na mbere na ku entertain tugithii na mbere ko tukihe content citu no turahutia mitore andu ingi muno turakungetheka kugo kiria gitugaidaga ni riri ni ku ensure atiriri mundu ucio uratwirira atinda wira munogu mundu ucio ni mutindike ringi na economy mundu ucio ringi wira handu business enda kindu gikumu gigutuma kene kino kyo gitumaga tuthondeke content cihana icio na ni twatete gugikorwo cietagwo tailored programs cikota gutwarithania kuringana na motive ya channel eno yes Riu tondu wira urutaga ni ukoretwo you have been in the industry what are your challenges in the industry challenges kona shamania nacio wa mbere undu mwe ni atiriri channel eno channel eno ri challenges are always there na gutikundu ona mundu rothe uratwirorera ona be thiini wa utungatiri waku na ore thiini wa maundu maria mangi mothe areka gutikundu gutari challenges ira mundu atunganaga nacio wa mbere ri kindu kimwe gikoragwo gi challenge ni kuona andu mekurutithania we niwe mukui wa kioneki na kota gukua andu mena moke maingire thiini wa kioneki kiu ri uyu ni ikoragwo challenge ya mbere tondu kwa muhiano ri kioneki giki ri ungiona nginya gikwihokera kindu ri arakwihokera ni tondu hena handu endaga muthie riu ri ungiaga andu mukuruta wira hamwe nao megukua kioneki giki nigetha motive yanyu na wendi wa Ngai uhanike thiini wa maundu maria mothe ureka ni ugikora ni watwika roast gatagati-ini kacio challenge ingi ningi tukoragwo twinayo thiini wa channel eno ni riri ithui ni channel ni wira witu ni kuruta mundu from zero kumutwara thiini wa ikiro kiria kingi so ona andu aria mwaka ri ni tondu ringi wa gukorwo mugitwarithania hamwe nao ri we ni araremwo gukiririria nigetha ako atuike kiria arenda tondu kwina andu maramu insight kumwira ihi mundu ucio ni akuhuthagira mundu ucio ndagutwarithagia wega uguo akaremwo ni gukiririria na akaremwo ni ku achieve kiria Ngai amwirire then agatuika riu ni mundu wa gukuhura we mwenyewe so those are the challenges number 2 channel eno ni channel ria we air story every day
oro muthenya fans itu makwa maki expect tuko tukimarehera kindu so wira ucio ti muhuthu ati oro muthenya ne wekira a new content ndukoragwo yundu munene muno so nirabatara go travel kuingi nirabatara gwika research nyingi nirabatara gwika maundu macio mangĩ me mothe so challenges are always there but otora twini atiriri Ngai ni atuheaga grace ya kuhota gukorwo tukiuma thiini wa gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi na nigetha tume hau ri no wagweta horo wa gwakira andu nyumba and Juzi I was watching you na ndakikora wakita nyumba makeria over 51 houses where do you get your resources utabecia kwa kila andu acio tondu uthia ringi ground kana ringi unigifanda une thirikari or where do you get your resources to kwaka project icio wa mbere idabagia channel we no ri yes my intention was not hati ndabangite ni wega ngutaririe ngure ni mutore wakwa ukoragwo full of surprises from God yes tondu ona ni muthenyo mwe ndicirite ati ningakorwo ndina YouTube channel even me including myself okay ni andu mani suggestagira makanjira ihi wewe na kiheo yes na no ambiririe YouTube channel so nigurikana miaka yo iri itatu mithiru ri na kwa rugano ruru ri andu makanjiraga no ni ndiri interested tondu riri ndikina camera ndio go shoot na ndio ku edit so maita maingi muno ni njika prayer and fasting at the beginning of the year gathie 21 days of prayer and fasting na that time giraga ini gwenda icon wedi wa kunyambia YouTube channel udehere mundu kuma kundu itoy noke atume twambirie YouTube channel so de wiki yake ndana hena rugano ruru maita maingi ni gucokera a friend of mine nyakihura kijuri ni wenda kwambia YouTube channel ngimwira tondu it was one of prayer item akijera hiyo na gukana video na camera ciringi ciothe nigetha twambiririe YouTube channel twi hamwe nawe so ni agiukira tukiambiriria in the meantime hinde twathia na mbere gukorwo tukia story nigetha twambirie wira wa charity ni ndiri no horo ucio ndikana hena mwanake wa Inoro wetagwo Victor Kinothia Heidi athire kiona mutumia wetagwo Soso Phyllis nyumba yake ni igwite muno na akigeria kumwakira ageria kumwakira ri andra mamwiraga thie wake nitukuruga hamwe nao no andu ngimo ngo magucocaga thie wambiririe so ambiriria ri gikwama na ni hindi tonda ambiririe gwika story ngimera ati nduke njikega story tune kana tune resources riu hira twekire rugano ri andu a YouTube channel yakwa makirespond very positively na nyumba tukiota kumiaka ugu niguo ndekuri thiini wa charity tekumenya ati wari wendi wa Ngai tuingire thiini wa charity ndakura maundu maingi muno mahapena muture-ini wakwa ri ndikoraga thiini wamo na ngacoka ngamenya this is the will of God gwika maundu macio mangi ni kuma hindi niguo tugiikarire tukiona twana mutumia wari na guku kigumo etagwo Soso Elena wakomaga thi kanyumba gake ni kamomoku ngithi suggest ngiuga atiri ndureke tweke rugano tune kana tuone andu mange tuteithiriria and people came very well kutuketa ku manage gwa kanyumba igiri no go niguo twambiririe kuruta wira so andre matufandaga ri wa mbere nini ni fandaga project ciakwa out of kira giothe tugeya turathima nakio ri from the resources ira tuguteithiriria ri tukahota gukorwo tukifandi project icio number 2 ni goa karaja niri andu ara matwiruragira ni kunehena mundu kwenda wona wirora turaruta nona wirora turaruta kigania kwenda gupatira na ithu nigetha agaekira thimo kimwe kia maundu mara mothe tureka so andu acio andu ara matwiruragira magi tungikaruga no mone ni mahutio ni matufandaga na njira imwe kana iri ingi number 2 we have partners that we work together with like Promito na Terina Africa magiona tuna project imetikagira guka na moka ringi magatuhero kanyamo kanini ri tukahoya fans itu niga tukotoko tukirikiria project iyo so funding itu tithirikari itu fandaga ithu ni tu jifandaga na kwetukira ndura matwiruragira ri ni mo matufandaga magatuhe mbeca icio riu no gutohora Promito na gutohora Terina Africa no tutaririe kwa wali ne who are they in wa bere ni atiriri nginyite iteke subscribers ri ni ndagire ugira channel nyingi muno ri monaga andu ni mona nginya andu akwa advertise nao mena subscribers yona 10,000 na 5,000 no ni na subscribers 80,000 ri ndiahotete gukorwo ngiona
andu tukuhota gukorwo tukirithania wira na tondu menye uria wiki andu nigetha ma understand ri YouTube ndihotaga gukuriha mbeca nyingi ikuriha goro tubecoro tunini tu twa maybe maintain cost cia maundu maria mangi mothe so nigetha uhote kuruta wira na guhota gukinyira ngano nyingi ri ni rabatara andu ta Simon na Jimmy moke thiini wa wira-ini waku nigetha maguteithiririe so what happened ni ndakinyite subscribers ri ndiari na mundu wa kundeithiriria ndiakinyite handu ngona advertisers meyoka thiini wa channel eno kuguo ndekire ri ndathire Heaven's Gate ngithia prayer Heaven's Gate is a prayer mountain gikara ku thiko mugwanja ngira mwathani ni tukinyite iteke subscribers na ni tugubatara andu megwitikira guka go partner na ithui nigetha tute gukorwo tukiruta wira uria Ngai ututeithanitie nigetha tukorwo tukiruta na Ngai ni akindeithirie na hendathire Heaven's Gate ngiuma mahoya Friday yo tondu nikana ndaimire kirima-ini kiu muthenya wa Friday twatungani na Jimmy Kagoni ajetereire haria thi wa mbere kwina andu marigagwo maybe relationship yakwa na Jimmy Kagoni yumite ku na ninyona maybe even followers yakwa matiri mahota kumenya who is Jimmy in my life ni Jimmy Kagoni ndathira attachment kwa Radio Maria miaka mingi muno ri ni ndaigua Jimmy radio ni ngaigua kiaria gitari horo igi biacara na ngaigua gitari maundu maria mangi mothe na the first time later yakwa kuigua ni ndaiguire Ngai ndaiguire Ngai unconvinced na ngoro yakwa ni ati ucio mwanake na destiny yaku na ni ndiamuonete na ndiatonganite nake Jimmy Kagoni. I'm talking about Jimmy Kagoni sio wa promoter muonaga nake haha murutani so ndacokire ngithi ngimumet ku kwa Radio Maria na tukigeithania but connection yakwa yokire hindi ya Jimmy atwire gwika uhiki Jimmy ate wiko hikiri agetha MC unfortunately na kendari no hotu wakota kure MC tando ari angi so Jimmy akeje ngimwira atiri ndweke ni volunteer tondu ke MC thini wa occasion yaku so na ke accept duike MC na nidikana twena mwana kigeta goro but tukithina tukiperform wega muno no ikio cio kiuma na njira njega so Jimmy Kagoni tondu ungimuthikire no ikwaria muno so neta gukundu kwingi muno neta gukundu kwingi muno athiarie akanjita ngatuika MC na ni ngari ho tondu we ni akirutaga wira so he coached me akini coach na kuma hindi ori agathi akanjitira mawira nginya mawira manene macio mothe hindi ori atuikite mweshimwa nginya gutuika mweshimwa so ni mundu turutanite nake kundu kunene muno na no jugia atiriri for me to be whom I am he has greatly contributed to be whom I am na nikegde mwire horo wa Ngai na njira cia Ngai cia mundu tihana ineri Jimmy ni ateithagia hindi yo akeria con race nigetha nyume na nduike kindu kinene muno umuthi uyu ndamenyaga muthenya mwa mithenya mwe tukaudhania wira so ugo ni kwena atiri mundu teithagia handu no kone ya guteithia muthenya umuthi ona andu ingi muno moy matuonaga nake moy atiriri moy Jimmy no unyandikite wira na ni mane akihete wira no ni okaga kwa advertise mawira make so ni ndimucokairia ngatho muno I have a lot of respect to Jimmy Kagoni na ni murata he's a very close friend of mine na ni murata wakwa wa hakwi ugo ni gutorutire wira tukikaranga nao ni ndida kwendia migunda na ndara ya kwendia migunda ni tondu ndaiguaga uri andu marakonwo andu aria maragerera challenges cia ni kunderi ni ndeigite ni ndavuite na ngoro yakwa ati ndikenda kurutithania wira na kambuni cia migunda tondu ndingenda andu aya manyumaga thutha magacaya kana maigwe ruo so ide Simon okire ni kurikana ria Simon okire oka twari nawe ni kurikana ngimura ni ndingihota kuthania wira nawe uria ngika ri ni ndienda advertiser for now wa migunda uria gwikana ati no nguhire gacuka mo agiuka na ni gwikana hindi yo riu nigo ndamurire riu tiga kunyandika ndika ese ni ndika na ese ari ho ni mwira be ndika ese ni ndikuta wira but as times goes by ni twagicoke tukigwithania ngimenya Simon ni mundu wihokete Ngai ni mundu wa mahoya ni andu very genuine ugo nigo ndeigirani na kuruta wira na Africa then we became friends and that's how we work together with him so kuni ko tutanite hamwe nao na turi arata ni turutaga wira wega riu thank you so much for that not to comment 2024 because now ni kurikia turarikia mwakani what have you achieved wa mbere ni gwenda hena undu maybe andura manjiduragira ri hena maundu makwa muno matoi na ni wega kumera ni ati ni wa mbere ndi muhonoku Kristo wa Ngai ni muhonoki wa ngoro yakwa
no ti uhonokio uria wa kwenderio guoya. It is good to let you know uhonokio wakwa na prophet no ukorwo wina ngorani. Ndi muhonokio uria ninyendete Ngai na ninjui nigetha nduike uguo hana ni Kristo unduite tondu andu aya meha matwiroragire ni Kristo mende umendithitie ithui nigetha matwiroragire. Ano ni tudiscussa kana tukira na atiriri ungikona mundu ngurui muti-ini umenya hena mundu wa mioire akimutwara ku so undu mwe njukiti ni atiriri the pillar wa channel weno ni Kristo we mwenyewe na nikurikana when I'm praying and fasting Ngai ni anyonagia maundu maria angienda twike megi channel weno na ninyendete kindu kimwe nditigirite muno na ngoro yakwa ni kuhitiria Ngai na ni hoyaga muno ndimuhoyagira muno nyumo njindoragira na ninjitikitie Ngai na ngoro yakwa yothe na ninjui maundu maria mothe tutagwika na maundu maria mothe tutakutia mitore andu ingi muno ni Ngai utotegia gwika maundu macio me mothe na tutire twamura tukamwira atiriri ati ona project ici tukoragwo tugika ni Kristo turehagira andu acio na ni tugeragira mbara nyingi muno ona spiritual kira hikane atiriri thiini wa channel tutiuka kumuni uria tuoire moko iguru uria tuthathairie uria twikire maundu maria mangi mothe o tondu na marekore mege atiriri thiini wa mathayo 6 muhari wa mbere ati ona watu kuhoya ritia guthie kurugamaga magono-ini ma njira ati nigetha andu makuone thie wihingire karumu-ini gaku uhoe Ngai waku na negukuigua so kindu kimwe njui ni ati ino ni ministry Ngai atuhete na ni ministry ya kuhutia mitore andu ingi muno tora kungioteteka na we no uge testimony na ninyu mutwiragira inyu ni muwi gutire mundu wona ka thiini wa channel weno atari kindu akagutwika kindu iyo ni njema ya ukwira atiriri Kristo thiini wa channel weno na no gwendo na murio ona andu aria mapatinaga na ithui mundu ria rutaga indo ciake gutwe nigetha turute wira wa Ngai na NVT you can attest guti mundu henaga kindu thiini wa channel weno Ngai akaga kumuriha kindu na kingi because it is an agreement between God na ni wigi kuruta wira na no wega ndimere atiriri ati channel weno ni ndiri munene wayo ni no kurugamirira andu gamirire Ngai we mwene arute wira uria wothe angienda nayo nigetha akinyire andu aria othe angienda gukorwo agikinyira so one of the ministry ya Ngai atuhete ni ministry ya gukorwo tu giakira andu aria matehotete na kiria getumire tu I don't know the reason why Ngai arekire turutage project icio tondu ni kwina project nyingi muno no Ngai akireka tuthie tugakagira andu aria nyumba cio imomokete one of the reason ni tumaga ni atiriri ungigatungana mundu wone muoyo prophet umenye ni ariaga na akanyua koguo ri probability njira yake ya irio ni acionaga koguo ri ungigakora mundu urairirwo handu umenya mundu ucio ni ariaga no ndangihota kwiyakira na ringi ri nyumba ri ni kindu mundu atangihota kuhitha koguo eko ni kindu wathi ni guthigwo nie mwiroreri ati no nyumba ria turaka na mwiroreri ni akumiona na tumiyake na twike gukorwo tukimirikiriria koguo ri iyo ni one of the project ira twikaga na ni muwi ni tugeretie muno mwaka uyu last year hindi wengi twari haha ri nigurikana twakite nyumba 37 if I'm not wrong no gitara ri kuma hindi twakite nyumba 37 ri kuma hindi yo nginya muthi uyu mwaka uyu wothe wi mugima twi nyumba ya 54 ni werathie na mbere so you can imagine that is approximately 15 houses so mwaka uyu ni twaka nyumba nyingi makiria mairia twakanaka miaka iyo ingi mithiru koguo ri ni gwenda gucokiria Ngai ngatho ni tondu of what we have achieved mwaka uyu na one of the greatest achievement ya tumani achieve na no jokire Ngai ngatho ni tondu wayo ni my ability gwakira my mother house that was a great achievement for me umenye that was a transformation ati ndwahota gutransform kwanyu kwanyu ni gwatia kuhana ria kwahanaga koguo na ngithie gutungata andu aria angi na kuria guothe nja ndina an example ya ati ni ma Ngai ni arutaga wira thina-ini na no turakwiraga maita maingi muno ri ni nyumba ici twakaga na ni undu rite njikarite ndarikire kumenya ati ngengenda gukuhuthira ri ni akugeragiriria undu nigetha ugakorwo na weight ya gwika maundu maria mangi mothe nyumba ici muonaga tugiakira andu aria angi ni ona ni no cio ndaikaraga na no cio nicio ndakorwo ngikara koguo ri achievement ya mwaka uyu wa mbere ni ku achieve kwota gwakira my mother house ona kwota ona gupenya gicagi-ini gitu ugira maita maingi muno ri
andu agwito gicagire tutito matire mamenya mwana wa arutaga wira uriku tondu ithu twakaga nyumba Murang'a twaka kuria kungi guothe in fact na nyina kuria kungi so ndirahotete kugia na opportunity ya gukorwo tugiakira andu thiini wa itura ritu but ire twathuthurie tukiona andu mena mathina ngurani ri niguo twacokire tutiagite tu project tugana twikite kuguo so ndu cio ni uracokerie Ngai ngatho mutondu waguo. Number 2 another achievement ni ati today we are celebrating 290k subscribers. Koguo mwaka ni tuongerera more than 100k subscribers. Wow. The whole year mwaka uyu. Koguo you can imagine that's an achievement. That's an achievement. Page yako ya Facebook ikoretwe kiura. Now we are almost to 240k subscribers. Koguo we are growing from one level to the other. Number 2 ni tuonete andu ngibino megukana magetikira gupatina na ithwi. No kona kwina andu ta phone praise matiokite. Kwina company cigano na cirenda kuthania wira hamwe na ithwi. So we are growing big and big tondu haria twari tiho turi. Number 2 you can even onogero na Train Africa haria mari tukionana na already have grown from one level to the other. Same case to Jimmy Kagoni, same case to all the people. Koguo that's a great achievement you need to make jokirie ngatho ni tondu wayo. Number 2 na ukoroti kiko giakwa kiri oho ri. It is an achievement. That's an achievement. Kiu ne kirathimo kinene muno kuri Ngai. Exactly. Riu ni undu urikwana kuiguithia ngoro ruo muno. Wa mbere ni go confess haha ugu ni njigua uru muno prophet na we ndukaneke uguo. Mwatukana na mundu atari kindu utaroikaine ukamuoya ukariski no ngirona channel no thiuthuri channel ingi cia Gikuyu kana kwina andu mahota kuoya andu agagucokera na agagucokera na agagucokera na agagucokera kwa kogi mundu athia heto gacoka kamwe thiete uguo but we as a family you make people grow. We make people and we give them names na makota gukuna and chances to grow. Ni njigua uru muno woete mundu ukageria kumubrandi ukageria kumuthondeka ukageria kumutindika ukageria kumufanga no at the end of the day thutha wake kuhuna na kumenyekana ri na akahota na ku interact na mafans aya na akahota kumenya na akagia ritwa ri then agathie kuga mundu ucio ni kuhuthira arahuthagira undu ucio ni utumaga njigue uru muno na utumaga thie ngaturia mbere ya Ngai kigogona ni njoete moko na iguru ngera roho mutheru wa Ngai ndarehe maundu maya umoe because God know the truth tondu menya ndu matururagira ri Matthew ra tu interactaga nawe they don't know we no ngithio mere ni megwitikia mundu ucio ni kuhuthira huthagira na kiuguo so undu ucio ni tumaga njigwe uru muno ngona atiriri ni nda invest na mundu uria utabatie ku invest ro thiini wake so undu ucio ni unduraga muno na number 2 hindi no turari na channel itu irorite undu ucio ni wa jokirie the muno but I want to tell you something ugikora maundu makihappen thiini wa physical realm in a spiritual realm heno ndu Ngai arakwira there is a warning there is a warning that God is warning you things do not just happen in they life. happen for a reason They happen for a reason so that was a down moment but ni Ngai wendaga to refocus ni Ngai wendaga twambiririe utoraguri ni atiriri ni ta ngugu wa karanja ri tini mwene channel ino tondu ni ndingiota gucenjeria mundu muturire ni ndingiota kugarurira mundu muturire ni ndingiota gucenjia miture ya andu ona andu aya manyumaga thutha ri matinyumaga thutha ni tondu ni mwega ni Ngai umarehaga kuri we nigetha ahingie agenda yake ria angenda kuhingia kwetukira wira turutaga so I feel bad when I raise somebody no amurisia gatuika ati kiria warizire nikio rigoka ningi gukuhura then you feel bad and you nawe no torerete muhunjia prophet then acokige agagwatura riu no woka gwatura I know it's very painful na ninyo have nigite na ma incidents nigite cigano na but I am always grateful God compensate you riu Ricardo gutuika mutangathi na gutuika father because I know you are a father today you are a father of two na kando na gwakira andu manyumba ni undu uriku ngugi wa Karanja when he on his free time ekaga kena wa mbere ri by the way andu ngi muno matururagira ha ni ngugweta una ni megutika surprised ati ni ngugi wa Karanja ni kindu kiria kingenagia muno ni guthikiria preaching wow I really love the word of God because the word of God shape ni hota gugu shape nega gutua kindu kirio ri so on my free time ni yendete guthoma kiyo kia Ngai muno
na kwenda kumenya uria Ngai arutaga wira na murutire wake wa wira tondu tore ndakwira ni atiriri thiini wa kiundu kiria ndi thiini wake uri nie ndiecirite muthenya tomwe nenge no ngoro ndi hau uguo so riu ne ngwenda kumenya Ngai atiriri niki giatumire wike maundu maya mothe so on my free time ni nyendete guthoma kiugo kia Ngai muno na kiugo kia Ngai na kuhoya muno seeking God for direction ngoria Ngai why me and why me number 2 ni nyendete gwika na family yakwa muno tondu ningirikia wira stop over yakwa ya mbere korwo igwa kwa mucii ngaikana ciana ciakwa ngaikana mutumia wakwa na ngaikana family yakwa na gwiciria nikio gitumaga I love my family ciana ruria blessing me guthaka kuguo Olivia gitanaga baba kuguo undu cio ni ungenagia muno I also love traveling muno tondu wira wakwa sometimes ni demanding we korwo ra travel kuma Monday maybe to Sunday we are going to places nake tari ni ngenaga muno tari mafansi maya maitu ni moyo mwina undu ni njukaga na goka kuguo na tugatindania na inyu na undu cio ni ungenagia muno another question tondu Kavita the interviewer another question you have a very sensitive content iria ndiraga na micii maundu ma you know about sex na rimwe ni urehaga ringi andu host angi tatu for instance tata wa murio kana ringi ukarehe andu ta Prophet Peter kana andu angiri mauka makaria ringi maundu maybe magakorwo kuringana kiria mathomeire na taru for instance taru emwe ndonire andu mara comment very negative togo ringi mukwa moika cuna tata wa murio how do you deal with negative comments itaisho gondo maragwa ringi ni mutamuranaga atumia rareha uko maybe kuri ndano na comment marauga ngugi guo atheka na atumia acio ni akomaga na host acio how do you deal with such negative comments wa mbere ngwire ni atiriri wiroro wothe ri Ngai akorwo akuhete grace ya kota kudiru naguo na wa mbere ni atiriri we are living in a very free world ati mundu na any freedom of expression ni mundu ne muheru tharo wa gwitikia wothe angitikia tondu taru angindora uguo one ni tukomaga na tata wa murio ri ucio ni woni wake we mwenyewe na ndungimugiria one uguo arenda ucio uguo ni gwa conclude but I krohe undu andu matoyi horo wigi ngora yako I'm so forgiving sometimes igiona negative comments through I krohe na kindu kingenagia muno na ngatheka muno mundu anginuma ta mundu uratheka hau ta funda muratheka hau gota ngiri no that undu cio ndio bagangene tondu ndio ciragia atiriri ari mundu cio ndo hando jangiri I know ukageria kwira atiri mundu cio areciria atia tondu mucio no kori ngienda jangiri nyingi muno ciwa gutuire wake igia ni Kenya bendute ka ibongo but I allow my fans to echo their views tondu riu ndungigiria mundu eke uguo but kinde kidwa ni riri ni false information tondu undu megwenda kwira drama twiruragira ni atiriri mungirora haria Ngai aturutite tondu ni njui inyui ni inyui andu a mbere muno kwamba gucokeria ngatho Ngai ni tondu wanyu ri ni muitumite kundu kumwe kunene muno na ni moy ati this channel is one of the leading channel thiini wa in Kikuyu na ni njui ti andu ingi muno matwendagira maundu mega otora within there is competition in other kundu ngurani na riu competition icio ri ni ciukaga no kona kwina andu ringi marenda tanu ndikanaga head ndera gwati anga ni ndra block andu ati anga matiga comment I in fact na need you ko block ni kim in fact ono kibroka kana ungikona kibroka you cannot just broke dogibroka mundu uguo no kona kwina andu matuthuire mendaga kuona tukigwa so ni ukuona moka comment section na moka comment section no kona maiga kaundu nigetha guthukia andu aya mara comment haha nigetha mambie kuni praise like the mundu moru mundu na muono uguo akoragwo ndakoragwo mundu mweka nigetha andu aya maru trust tondu aikore na kindu itangenda ku break between me and these people it is the trust area make it thiini wakwa tondu tuguiga
atiri ati ni ngai wendithĩtie andũ aya no ndũmwe ũngenagia na ngai wakwa mafans a the Murio family inyuĩ nĩ ngũtũra ndĩmũtĩĩte mũno aya matigũraga guoya na matiendaga nonsense ũkĩrehe ũrimũ hau ũguo makorwo makũri nĩ kĩ ũrenda nĩ gũkũ wetwara depression yaku in the wrong place na tikuga atĩrĩrĩ to nĩ ngai tu mekĩrĩte hau nĩgetha matuĩke a gũkorwo magĩtũrũmĩrĩra so nĩ njiguaga ũru mũno tondũ nĩ njũĩ o tũrĩa ndĩrakũria mũthenya ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ndanamenya ona cikaro ciana ikarwo thĩ andũ magĩbanga ũrĩa megũtũcokia thĩ andũ magĩbanga ũrĩa atĩ megũtũma Ngũgĩ wa Karanja ehere thĩinĩ wa industry ĩno nĩgetha YouTube ciao ikũre na kĩ so magathi magetha information itarĩ na kũu ũguo makamĩrehe haha but ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩrĩ andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ andũ mawokete na ithuĩ so nĩ moĩ kũrĩa tumĩte nĩ moĩ kũrĩa tũrathiĩ nĩ moĩ kũrĩa twĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe so they understand na niĩ ũngĩrora Prophet na nĩ maũndũ makwa mothe ndĩmekagĩra open tarĩ mũndũ angĩhe 5,000 ndehere Prophet Peter K njĩraga nĩ wanengerire 5,000 nĩ ndamũnengera koguo aya nĩ mekuona ogo nĩ ta rĩngĩ ta andũ tũteithagia ta rĩngĩ akaritũ andũ makona transformation journey ĩrĩa tũrutĩte ogo nĩ mũndũ ta wa mũhu ogo nĩ mũndũ ta Prophet ogo nĩ ta mũndũ ta ese ogo nĩ mũndũ ta andũ acio othe makonekana ũguo na makonera tũkũrĩte kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ koguo ndiendaga kwĩhitha maũndũ macio me mothe but nikengwire comment imwe sometimes they bring you down but ugacoka kwa understand atĩ mũndũ nĩ abatie kuga ũrĩa kwenda kwagĩrĩire ndũngĩmũgiria neguo rĩu to end of the year and tomorrow is your birthday ubangiria andũ aya a Murio what is your plans throughout the year wa mbere ndũ ndĩrahoya Ngai nĩ atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũkĩrĩkĩrĩra rĩ nĩ mũĩ andũ arĩa matũroragĩra nĩ mũĩ nĩ tũkoragwo twina kuheana irio especially hĩndĩ ya Christmas na nĩ mũĩ Christmas tutikona tuna project nyingĩ mũno tuga nĩ mweri wa gũtuĩka be a blessing to another family so ona mwaka ũyũ no guo tũgwĩka nĩ tũkũhutia mĩtũrĩre ya andũ ingĩ mũno andũ arĩa matehotete tondũ nĩgetha tũmahe thigũkũ na nĩ tũmũhoyaga mĩtu tũkamũhoya mũtũhe indo ciothe cia kũrĩa nĩgetha tũtegũthiĩ gũkora andũ arĩa angĩ koguo ona mwaka ũyũ no tũkorwo twĩna ĩtagwo adapt one family for Christmas adapt one family for Christmas ikoragwo ĩrĩrĩ atĩ we ũratwĩrorera no hote kuga atĩ mwaka ũyũ kwĩna mũndũ ũkũrĩa Christmas nĩ tondũ wakwa exactly and tugacoka tũkoiga atĩrĩrĩ nĩ tũkũ budget mbeca nini mũno o family tũmĩbudgetagĩra 1,000 so tũkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 1,000 nĩ ũkũgũra mũtu wa ngano nĩ ũkũgũra mũtu wa ngima nĩ ũkũgũra maguta na kamũcere na gacukari exactly so rĩu family ĩyo nĩ ĩkarĩa thigũkũ nĩ tondũ waku so nĩkĩo tũmĩtaga adapt one family for Christmas ona thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo twĩna adapt one family for Christmas na tũramĩbangĩra ĩgakorwo ĩ mweri 20 is on a Friday koguo nĩ thikũ 20 something from here na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na andũ nĩ megũtũhe mĩtu we nĩ ũgũtũhe mĩtu Saimo Atĩrĩ nĩ egũtũhe mĩtu andũ arĩa matũroragĩra nĩ megũtũhe mĩtu na ĩgakorwo nĩ kũrĩa twekĩte the Murio Family Conference we warĩ ho ndarĩ kuo rĩrĩa yarũgamirie mbura ndarĩ handũ ndĩrarũgamia mbura andũ maramaka ndoire guoko ndoigire mwathani o tũrĩa tũraga muoyo nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga ndoya moko makwa na igũrũ nĩgetha ngũtĩe ndũkairie mbura ĩno na ndĩramera yoira mũmenye ndirĩ mũonoku amen rĩu andũ mararora ũguo ndararũgama na ndĩratĩa rĩtwa rĩa Ngai mũno niĩ njũĩ niĩ ndahoya ũndũ Ngai akaga kũnjĩkĩra tondũ nĩ ndĩrahoya Ngai atũhe studio Ngai atũhe studio nĩgetha tũgatiga kũgia Saimo nĩ mũndũ wĩ ngoro nene mũno tarĩu tũmũingataga gũkũ Saimo enda gũtũngana na clients yake Saimo ena maũndũ make mũno areka nĩ office yake ona mũndũ akĩra ũndũ kĩherere mũndũ athurie no age gũthuria we ona atumia matũingataga kũrĩa ehera haha we
So it's our prayer ati Ngai nĩegũtũhe studio itũ na kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na studio rĩ ni personal nĩ nyendete gũshoot show cia nja na tikuga ati twage studio tũgũshoot show cia nja no studio nĩ gũtũteithĩrĩria tarũ season ya mbura rĩ nĩ tũrĩhotaga gũshoot video cia thĩinĩ tutarĩ na mathĩna na tutarĩ na ruo ona rumwe twĩnaguo koguo Ngai kĩoneki kĩrĩa ndĩna kĩo mũno especially gĩa 2025 Ngai angĩtũteithĩrĩria na twĩtĩkĩrĩke mũno kũrĩ we atũhe studio nona otaga wabici teno takaga caimo rĩ tũthondeke studio tũgwĩkĩra matawa tũgũre macini cia gũthia nginya live koguo atĩ hĩndĩ tũrabatara kũya video rĩ tũtiraya atĩ kũrekodi nĩgetha tũkahota kũ-interact na our fans tũkamoria ciũria tũkahota kũmacokeria na kĩmaũndũ mau mangĩ mothe so one of the investment that Ngai tũkũhoya Ngai atũteithie and I'm looking for partners agĩkorwo wĩ hau Ngai no agũteithie na no wende gũ-partner na ithuĩ tũthondeke handũ tũrĩtaga studio number 2 thĩinĩ wa studio nĩ tũkorwo twĩna thito thito ĩgũkorwo ĩ atĩ tũgĩthiĩ kũhingũra nyũmba nĩ tũheaga andũ mĩtu nĩ tũrĩigaga mũtu kũu tũkaiga mĩtu kũu koguo ĩriumaga thito tũgathiĩ kũheana nĩ tũkũhingũra mũrango atĩ mũndũ wĩna nguo rĩngĩ ta we wĩkagĩra kana caimo na hena nguo ũtekagĩra na nguo icio rĩngĩ no wende gũciheana no ũcirehe thĩinĩ wa thito itũ nĩgetha hĩndĩ tũgathiĩ gũciheana tũgacuta thito tũgacibanga tũgaciana kũringana na age koguo Ngai angĩenda tondũ wendi wa Ngai nĩguo mũnene gũkĩra ithuĩ 2025 Ngai atũhe handũ tũngĩena wabici nĩ handũ hega mũno ningĩ wabici ĩyo andũ aya nĩ moimaga nja ya bũrũri moima nja ya bũrũri no mende kũnyona ningĩ nĩ kwenda gũtwaranĩria nake kaũndũ fulani hena mũndũ ũngĩenda gũka wabici ũguo no tũgĩe na handũ andũ marĩũkaga gũtuona na magatwarĩria wow tukĩrĩkĩrĩria rĩ ũngĩ advice at a content creator ũrĩa yũkĩrĩe kana upcoming what advice can you give to them wambere ngũmera nĩ atĩrĩrĩ wĩra wa content creation ti wĩra mũhũthũ it is not an easy thing nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ andũ nĩ marigwo tũhotaga kũmanage atĩ nĩ tũrahota mwĩrore nĩke takĩndĩ matarĩrie let me give them a picture of how our day works nĩ tuokĩra kĩroko nĩ twathiĩ gwetha show wethe nũ kũ-host wambia thikĩrie rũgano rwake wĩkĩka due diligence kanini no ngondũ ngĩhota kũmenya maũndũ mothe mũndũ ũcio mũbange ũmũre nĩ tũrarekondi show ũmũre nĩ tũkarekondi handũ hana ũke mũrekondi show yo edit ũcoke ĩkĩrwo thĩinĩ wa system ĩcoke tuĩke ya kũĩa that's what we do most of the rĩngĩ show iria tũrathiĩ gwĩka rĩ tũrathiĩ gũciĩka rĩngĩ kwĩna imwe cina kũndũ kũu macira na kũrĩa kũu nĩ gũbatara gũthiĩ so ti wĩra mũhũthũ andũ meciragia gũkorwo atĩ such each and every day atĩ nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩa show oro muthenya it take the heart of God gukorwo tukiruta wira ucio koguo ingĩenda kwĩra mũndũ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa content creation kĩwanja nĩ kĩnene mũno these are very big family nĩ kũndũ kũnene mũno andũ andũ ega mũno nĩ megũkũrũmĩrĩra but Ngai agũteithio gena come up with a unique content ukana content njega na andũ nĩ mekũmĩrũmĩrĩra tia ũkagũtuĩka Ngũgũ wa Karanja ũndũ kwĩna Ngũgũ wa Karanja tia ũkagũtuĩka Prophet K ũkari we wĩtue na kĩũndũ kĩngĩ look for something otatũra gwatĩrĩrĩ market nĩ gwetha where there is a gap no ũkoka mĩfeel na ũkwa mĩfeel nĩ ũkũhota gũpenya no ũhote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe wow rĩu tondũ ũcio nĩ birthday yaku rĩ how are you planning to celebrate your birthday wambere most of the time I do not have any plans ndikona plans tondũ nĩ ũkĩo even kuma ũrĩa twagĩciarwo tũtikona plans cia gũ celebrate birthday no ũndũ ũmwe njĩkaga nĩ atĩrĩ nĩ hoyaga andũ aya ũteithio angĩkorwo no wende gũtuĩka kĩrathimo kũno kũrĩ niĩ nigetha no tuhutie mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe tora kũngĩhoteka na rĩu kĩheo kĩrĩa ũkũhe nini nĩ maheaga icio ngamenya ũrĩa ngwĩka nacio na mũngĩhe mbeca maybe nĩ tũkũmenya no tũhũthĩre mbeca imwe tũkĩ-invest tũgũre mĩtu na twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe na iria ingĩ tũhote na gũgĩthondeka studio kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩ njĩra mũndũ ndakeire by the way angĩkorwo nĩ ratwĩrorera nũĩ Prophet ndĩrenda gũkũmenyithia ngwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa maratwĩrorera haha ona angĩkũhe ciringi 5 ndiario ũhoro wa ciringi atĩ ciringi 100 kĩbũrĩ ta rĩu tũtue atĩrĩrĩ wona nĩ andũ 20 na nĩ ngwĩkagithia mathabu macio mothe andũ acio 20 rĩ makũhe mbeca ta cigana auga kĩbũrĩ andũ 20
makwe ngiri 5 icio ni ciringi ngiri 100 rimwe ciringi 5 image kwa 100 rimwe icio ni milioni 2 na niguo megwika so ndukaneire mundu aheanaga kiri nakio na ki waheana ni gigututeithiriria kugu mundu wothe uratwirorera ungitwe at least ciringi 10 ciringi 100 ciringi 200 mundu wothe bicio ni guteithiriria wika project ira twina cio na niguo ati kindu urahuma niki rungihana 100 ringi ti kindu kinene muno kuri we kana ciringi 5 kana ciringi 10 mundu wothe a participate ni unywa njohi ndi ndanywa agadia muthuri munataga to Mr. Kariuki ajira birthday yangu ya kinya ri agathi green spot ajue njohire othia kenda akaneo bill unfortunately ni ndinyuaga njohi no I think you ndura ungenagia muno muhuro yo wariyo ndiko na muikia kiina asa titiko na muikia kiina although ningi ukena muikia kiina to uru ndura ungenagia muno ni ni godra ugenagia muno no guikara gwakwa na family yakwa tuone riu tukiriaka guko hau na blessing ye hau na ciana ci hau ugo although ni ngwenda gucokeria ngatho tikwikana ndigana muno but I have a lot of respect for my wife blessing tondu tiga niwe wiro ndungiruteka by the way I attribute gukorwo tukiota gukorwo twina flow njega ya wira I can attribute it to her. She's a very wonderful woman and she's a very prayerful woman and tondu menye mawira mamweri ko ni andu angi muno matige makiko kiu nikingiathirire tene tondu you can imagine we are here we are hugging rimwe karo ne kwenda ku ni explain da kaundu mundu miahutagio ho na kuhutia hawo and mama blessing doesn't dali nothing no horo cio koti mutumia ucio ona ko ni go de na haro gwakwa mucii ndingiota gukorwo de effective or go de very effective so ni gwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno she's a wonderful woman and I have a lot of respect for her na ngai amige muno matuko maingi muno nigetha onage wega wa ngai bururi wa andu mari muoyo ne to ni ndikirathimo giaku ngwire ndakurathima na ngai aturi agwikite wega Odo cigigwa ni mundu ngenda kuhe kiheo ni kiheo kire uri ukuhe no gucokia ngatho cia mwanya muno tuhe kiheo kire ngenda gutuhe kire ngai kurathimite nakio akuhe no ningio no undu ngi wa bata muno let us make this family great look for subscribers the no guka Christmas introduce somebody else to us to introduce mundu ngi no to introduce ra mundu ngi kuri ni tugukena muno tuge na subscribers itanya rituge yagituteithia okoni wendi wake ri ni tukinyie subscribers a 300 na you can imagine atiriri twatigio ro 10,000 by the way ni twatigia riri twatigia 900 na 900 na magana tuge na magana kenda kugwa atiri mundu wothe ratwirorera ona ngitwethera subscribers yumwe tuko twina subscribers ona hakuye 400 ngeya gituteithiria so iyo no udeithie muno makiria na no utume tukure na njira nene muno na nitugukena muno so no tukwenda kumuhoya teithio wanyu aiko ngai ni akurathimite muno no wende kuigwa no wende go partner na ithui so do not get tired of partnering with us to hey mutu aiko ni kwenda kuhe kiheo na namba yako nituko tukuigire hau fata no specify because me am always nigorogwo ngiuga ati kire urahe ukanjira ni nie wahe na kire wahe project ukanjira ni wahe project because ndiendaga ku mix between the project na kire we kwenda kuhe I don't mix those two I don't mix what you want to give me na kire kwenda kuhe project ni nyendaga aiko ni kindu wahe nyandikira haya wandumira kindu the WhatsApp nyandikire gwa karaja ndagutumira kindu kwina ndugi maiga hihi ndagutumira ndu na respond sometimes rigi no andumira no namba yaku ndiri nayo no uginyandikira WhatsApp nje ndagutumira kindu fulani ri ni ngota uka gucokeria na ngure no andumira kindu kiu na no gukwira ni wega so otogwo mwakigwa guga karaja ena birthday muthenya wa rucio namba yake ndugitwe namba yaku ya thimu namba tukuthiro na boro ira tuko twinayo ni 0794 308 645 ni twarari kumane Francis Karanja kiheo rogiothe but they ona mugie ke fans wakwa wothe agiwa ne kuhe kindu ono gone ciringi 5 kana 10 mundu o wothe participate in this ono gone ciringi 5 gutikindu tukana ni 10 kana ni 20 kana ni 50 kana ni kim the little money iyo raira no ihote gwika maundu manene tondu ogwo ndakwira atiri tuko tu andu 20 ona mundu hene 50 kana hene 100 rimwe you can imagine tungigia milioni 2
studio igikorwo next week tumiakite na tukamirikia turonge kamera ile turafatara na kamera imwe magirima already go kamera imwe beasigana 400,000 kuni turafatara kamera ta igiri turafatara gwikira matawa turafatara guthondeka nyumba iyo na kina kiuguo so ndukoragwo yundu muhuthu muno turafatara next year ngai agituteithia ni tukwambiria live programs program cia guka live tukahota gukorwo tugithie na mbere na ni ndreciria prophet tukota gwika nigetha tukota gukorwo tugikinyira andu aya nigetha mundu witu mwe agikorwo na thina maratwirorera ri tukahota kumuteithia nigetha ndugakorwo ati wi umwe wa family no itu no tutirahota gugukinyira so aikorwo wi hau no wende go partner na ithui tafadhali kira ngai ukurathima aikorwo ni tutukite kirathimo thekagio gatheka aikorwo ni twana gukenia muthenya umuthi onawe tukenie kiu ngai uguteithia kiu kinini ungihota gutunengera kana ni ciringi 100 kana ni 200 kana ni 300 we urathimitwo na 100 urathimitwo na 200 no tukene muno tucokie ngatho cia manya muno tungikuona na ni njuni tugucokia ngatho cia manya muno 0794 308645 na ndimucokagiria ngatho cia manya muno riu erorire itu twendete no ni mwe tumwendete radio toracunga niki kai energy thirethi gucunga gucunga ro ngicunga Simon ne utugeithia eno ngira tugeithie riu erorire aitu a TV ino yangu Karaja MC ni mwe Karaja koretwo he have been with us twanoka tuna depression twanoka tuna stress twanoka tuna mite ngoro agoka agaturehera andu magatukendia kana agatwikira contact igaturiukie tondu angi manoka makwite ngoro ruciro rakia ena birthday let's be a blessings to him nemo this man dari kakara dari yudo cia udage cangithia guku mitambo-ini but at least for once tumutwikira kirathimo nundu wa birthday yake we wi Kenya we wi nja bururi let's use that number tumutwike kirathimo ni mwe birthday you know birthday twendaga tuga celebrate mundu cio nake akaigua ni ari andu mamu celebrate so let's do it in a bigger way, in a great way ona nigetha nake aigue kweli ni ari andu ni ari fans na ni ari andu mamurumagirira ega so mweka gugenia kumurathima ni kumwika maundu mega na tukimukenio nake uria na tukenia ni ndari yake ya mwana nake agikene riu ri nikio nekire kwira nigetha turikiririe nigetha ugire andu horo kioneki yakwa ni atiriri na Simon agiuke ha tondu agiukaga uguo ndona ni ngira office ni mundu wa mathuti mutikiugire mothe monine the fear man the selling fear man the lion lolling tugaga ati ore ukuga ati host ri akoragwa hana uguo hana riu no rato host atiri wende ati host akoragwa ati ereka batikite kubatabatika niguo akoragwo acha riu riria okiro ninguriga gwatika karathi kameme gibindi no muthetiga ndiko cia koretwo ari very serious atutirigaine by the way na mwanjita ngaithanie ni wa mbere ni kenya bendikiririe kioneki yakwa nigetha uige kioneki giakwa nigetha ucoke ugeithanie kioneki giria ndina kioni ati ni tuku make this family big o tora mwe ni ati wira bitu no gucenjia miture andu ingi muno turakungiotekana ni njuni tuko tugithie na ithui mwaka wa 2025 ngai agit aikoro last year tuigite ni tukwenda gwaki twakira andu 15 this year ngai agituteithia twakire 20 next year. It's a blessing. It's a very big blessing. Ngai agituteithirie twote kuruta wira ucio ni tukota kuruta wira ucio number 2 kioneki kiu giakwa ni ati ni tuguthio tukireha program njeru we need to continue kurehe program njeru nigetha andu aya maratwirorera ri makorwo mena oguo miga ati twi a stress free family twote gukuria family ino nigetha andu aya maikare matai na stress na twote kuhutia miture andu ingi muno turakungioteteka kioneki kiu no nyende gikinyane na muthenya na tukagia studio kioneki kiu giakorwo ino studio tugie na studio itu handu turithia tugaikara thi na tukahota gukorwo tukia shows itu live tukahota gwika maundu maria mangi mothe na twika maundu maria na tukahota gutindika na maundu maria mangi mothe ni kwenda gucokeria ngatho partners na nguraga atiri prophet yuko na tari ta na ne jiwe ni wikati andu ria matuheaga mbeca thini wa project ini ciothe nio mumaga nao project ini iwengi magathie iwengi na andu ria matuheaga ni anini gukira aria matwiroragira na ni ngwenda gucokeria ngatho andu ria mwenda mwitikagira gutupartner na ithui na nguraga nie gutiri kindu onake tungiira oronaki tondu no ngiheana ciringi ciaku ithano na gutiri muhandu mundu ucio guthiete wira mundu wewe wa gucokerio ngatho cia mwanya muno na ndukanatikire kuona kirathimo gikigayo wiroreirio na wikagia kindu oro hau no kiria wina kio ogo ni wakora mundu twina thina wina thina niwe turageria guteithiriria ona we chip kindu kinini kuuguo iyo ni
njira ya kuingata thina thiini wa gwaku ati ona we ndukenda gukorwo ukiingira thiini wa thina-ini ucio koguo ona kindu kana ukwena ciringi 10 mundu heanaga kindu kiria atari nakio always give what you can always afford wari kiweko guku kungitigire ngai na next year to be a very great year for us nitugwika maundu manene muno nitukuingira kundu ngurani ngurani tukwambia life programs ngai ni gututeithiriria tote gukura kuma thini wa ikiro kimwe kingi thini wa ikiro kiria kingi na nji ngai ni guturathima na tukuhota gwika maundu manene team ni kuneneha by the way the team is growing big and oya bisaru ni aingi turaingi muno oya bisa nitukwandika nginya secretary tukorwo twina wabici na maundu mangi mothe we create opportunity for andu ingi muno rigia tote gukorwo twikinyira andu ingi muno tora kungioteteka tugeithie riu karibu sana Simon CEO thank you ndikareta hangaru the dark man the tinted one karibu sana sa thank you ithia mwirore uratu host uguo nende thuti gwakwa nyumba ni haitana ndangikira ni nyandarwa iraria riu ni nyandarwa irima riu ngakira andu aya ndina andu akweri turigaine na ingi rira toreregete guthie kuria gwitu kugaithia cucu itu kuria Rware kuria Thaya na cucu itu ne mwamukenirie so anyu no akwendia fire muno twagurire guoya na ni muona product ati ni akwirire nie ndari agunya akindera na no igure ena karugano kega gakwa tondu manderire na maitu ni wantu igure ndari ahire na ihuitura kana arite kariu aratare ni aronaga Steve kainia kiongo akauma nja arutire ni munafi I think kiria kia huthiire cucu mirerere ni ndakurire mamu wagu kabitu maitu mamu waguka riu cucu wa mami witu riu acio ni manderire tondu ni arikana ihe cia thambagio ciarutagwo gwi Saturday hwaini gikenjo na gigathambio riu ni ngiamenye ndikwenda guthambio ni manti yakwa ni kula ndoraga ndi njaga riu ngagwo murimo uria muronire ngakora maitu ngamwira marenda kungomonga kiongo ni athurite uguo na ni ndathurite muno guthambio kiongo ndikarurirwo maitho ni thamuni so my auntie uria riu athambagia wega ni uria umuronie kuwira ndagitari riria turigaine na inyu riu icio ni cia cucu kuretwo ake ni New Friday Saturday tigeno irariho area ingi ni ndathire itura ria Ngomu kwari PCA Dereto na kandawa au PCA muno mali na go celebrate kandawa kila raponi miaka igana rimwe and you are very smart no turathi muno kirini gaka na gaka ni irari na gaka kamusoro gaka na white ni na reke ingi mumaki ndituma mundu eruhe white na ngirini thengio ndenda kurutaga o haha turi kurora thari hari mundu raheire kiheo gia tha ndio na mbere guthomithia no riu ndakirehire nditu muno ino ndio kana eyo ndio ni tinanira nao ni tha kenda kafunge gutire maundu macio ni thaa 10 ndikinyite ni wewe rakinya ni yatige ndeka 5 ni ino wewe kugite ndakenda kamili no hatike thina ndathie kuguri mundu gwitwo Prophet Lane atumia guild nio ma tongoragia githomo muthenya ucio na mari ega muno no ni ria ndarugamire kuri mundu gatuma njata yakwe shaini ati ni manyonire na makinjero ta makiuga uri ari niwe tuonaga kwa ngugi wakara kwa ndahetwo gitiri giokokio haha mbere ngikara hau mari kigongona ni manjirie njuke ndimugeithie muno na makinjira ngwete kanitha wa Kirarapon ngwete Ororua ngwete Angelo Munyi uria kuria Ngongu na ngwete kanitha wa Kibiko atumia acio ni mamwendete muno na ndia ni muno na mbica ka mundu gakuhi karigiceirio ni atumia taigana rimwe niwe akirerie ocio gacokerera ngai kwambarario na guthathaio ni cia mwathani meohete itambaya cia ndigiceirie atumia mena itambaya cia blue mari very smart ero nakamweka ni riu ni gatagate kairo atumia acio ndiramendire muno na ngai wa muoyo amarathime na mathie na mbere gutungata ngai wira wa ngai gutire hindi ugakorwo wi wa hathara icio ni ngeithi cia mbere ndira kumwira twina customer mweru thini wa kambuni ya Telin Africa witagwo Betty Ndunguri ni anjirie ndoka hande mugeithie nake ni sister ya mundu ri gwitwo Wairimu wa Mugai Muigai ule twekire bathire guku ni aringirie thini wa kambuni ino na ambiria ku invest ngeithi ndina nyinge muno ni ndiri ngoithie ni Grace
etagwo Grace no kibere majikirie kindu na birthday nikyo ndira magweta mamenye manjirie waga gukinyia matire gutumagira kindu Grace anjirie ndakora Miss George ni ukumumenya Grace ni ndakinyia ngeithi hari mundu ngiranjirie ngugeithie witagwo Sara Kariuki ona kiro ari America anjiraga akuonaga tu ageka ati ni ndikorio geranjirie Sara ni amenya uri anjirie mwanake na birthday na ni rucio ngeithi na nyingi ndumitwo ni ndatumirwo ni mundu witagwo Lady and Carlos na tumuhoere muno ndaigua wega Ngai amuhonie riu andu aria nyitana geithia ri prophet ni amwe ni ingi muno matwirite akina Rosemary Kaigai Dorcas Wairi mwe kura US Dorcas koja ranjiria atiriri hwae na yo kigeithagia mundu tugakimenyaga wikuo aisera Dorcas Wairimu Ngai akurathime muno na mutumia ucio ni arugamaga na ithuĩ muno ona nere akwe tu pesa andu arire baratha na can you imagine ndahena ni kuingihia no kwenda ni wendo ni ngoro kuneneha akina Rosemary Kaigai akina Monica hena tata wanyu wetagwo Joyce Kamau wikuria ni anjirie muno na anjirie ndamugweta ngagwetaga Virginia nigetha ukamumenya beautiful makao kuria buruburu no matike maburi mananja niguo ndikuriganira ni andu me kuria bururi wa Germany arataitwo muno matwendete kuu nyina Jerry ni brother ya Buru mekuna brother yake na no maratwirorera ndio ni magutwekanya muka birthday tume kuu tuge kuria twendetwo muno thiini wa kambuni ya Terina Africa itikiria igwete andu a England all the general matwendete muno na andu a UK na kuria andu maranjirie ni makani magoka guku tugutware birthday Heaveneza na Reverend Jane wa Muita haria mari ni maramenya ndi mafati muno nigetha at least mwarake uri wanjirie ethuti cigana igire no we na weti ya gutaraga thuti ciakwa na wa itara thuti atia nini ate hari no bodi no ciithataragwo we mutumia wina ikuranjiriria kugurira thuti no ni irakuruta garakuonire kameme etagwo Mrs Kimani wa trade airoreria kwa murona hana ate njikagira gathuti andu akwa ndureke ngwirire kana gukigurira etagwo Mrs Kimani aruta na kambuni ya Trade Rings na ni ari college aranjirie Gwentel Karanja ekiraga thuti na size cigana nenda kuguria thuti cigana ona etagwo Mrs Kimani nekara kuria Milimani na Ikuru wow God bless you ugithie haria Bahati hau gwa handu etagwo Karunga ena college hau aranjirie ngurie size ya thuti ino 46 aca ndio ti ya 46 uria aca ni ngugutara ithu andu aria kuhiri tell you anything ndu ni guthimwo thimago thuti ithu tutie twakinya kugura niguo rerwo ithu tuthia tukagura ndiabatara kwira mekere ndekira thuti ndamenya ino ti 46 ni 40 aguraga 46 tondu na iguru ni munene riu ni tani no mufinga ugakora no nginya we ni watuma nyume kei turikiririe tuthie riu andu aria manjite ndimageithie na akina Jane me Germany manjite othe ndimugeithie na itakuriganirwo ni andu ngaf akina Gelusha team kubwa etagwo team kubwa akina AC akina Velo akina Estasio the ndamageithie na niyo okogure andu merutagira muno ni acio no omuthe tuma na mundu ungi uhurire thimu kuma UK witagwo Phyllis ni wakuria kwanyu Murang'a aje ne twendete muno na ari na mwanake wake na muiritu wake wikaraga kuu witagwo Martin andu acio then twamageithia good na manje gwendithirie birthday njega no ndathingi magwetagira we na birthday na kuri mundu njurie ucio ni ahana kumenya birthday ni ki ndoi ngimenya ndoi naigua host ndurikie show atiriri ni handu nje na maundu maingi ndagwa ndi muinda mwambe muiturure thank you so much Simon na on behalf ya kambuni ya Terina Africa ni twakwendithĩria birthday njega muno rutia kwa wira director wako no ndari guku ni twakwendithĩria birthday njega no ria magutuhurira thimu kana ria magukwira ithuĩ tugakorwo twi part and parcel na nigetha family ino nene ari othe mangenda kuka kuigithia na ngugi angi maracaria brand ambassador angi magacaria influencer is the right man niĩ tuka celebrate birthday yake ya rũciũ niĩ tugakorwo tugi celebrate miaka ĩrĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kambuni ya Terina Africa to disappoint nĩithuĩ tutigagũtiga kana tukinye kũndũ kũngĩ tũgũtiga gũkũ exactly yes thank you twacokia ngatho mũno tondũ waku CEO we respect you so much ona nĩ ũndũ wa gũtũhe nginya office tena tũgekĩra gĩbindi ta gĩkĩ we don't just take for granted na niĩ on behalf of gĩthomo kĩrĩa ngĩhunjagia na kanitha ũrĩa hunjagia wa Christ Impact nĩ twakwendithĩria we wĩ ta mama wa mũrĩo
wa cama happy birthday and many more. Thank you. Na tukure twi hamwe muno nawe rucio ni tuna mibango igana ona iri tatu guo because wana tutwikira kirathimo. In fact the first person wana jikira birthday akaruria Muranga ni uyu na gutwika riu ni andehire keki no handu marenda mandu akigoco ri mahura thaburia na giciko. And we celebrated so well. So twakubicira Ngai na tondu munavina ndi ndungatangira ni mwifiu ndi na maguta ma Ngai ambe gethi muthi ngugi ndathe Rekia show. Ni ukora kandekia so na ni weire host kana ni ukora ari ndi kunoga ni ishara utioro wa kunoga ndi ati ona ithu tuli wana gugweka tukimita kuona Niguo niguo. na wana ndoka haha na saiki Aiba nego sokaga by. Ni kumenya ndire wor giuma na musara edi no ni turakwerithiria Ngai na tondu ndi munavina ndi ndungata Ngai twakubicira mwaka wa 2025 tondu you have another 1 year ni ati ndugathire utakita office may God give you akuhe finances akuhe resources wake office toguo kioneki kiri na otogora urenda gwaka nyumba nyingi muno Ngai akuhe aruti a wira na akuhe partners mena mbeca that they can support your vision no hote ukinyira andu aige ata Prophet Peter na makambuni mange maingi na kambuni yaku ge mitore kuraihu riu ni twarikia gibindi ukona nginyita thimu no gagwira boleke ukona nginyita thimu message tu ore gitu manjoe thimu ni ya mama blessing rugo gwenda korwa ni ati aroiga by the way thank you muno na ngugikiria ni mwendeire muno ni endete family yake muno tona kona family yake acereke tumugane tona kona we handu agatutigania ni ari mitugo yo wendo ngimwihoka ati yasa alafu ni ngugine gutumitwo ni andu angi makunjirite nguririkania atiriri andu ni makunyoteire macinani ati ni marenda ona ukiugaga ukigwetaga studio ri ni njega tondu ni mari gukoraga handu specific no ni marenda makuonage thiini wa open air ati ugathi umuthi wathi kuona andu a Njoro umuthi wathi tondu wina timu nene mu nituguthie kuu guothe andu 300 ti andu atatu no agire gucerera andu anyanyuki umere muthenya muno gakorwo hana ni magoka makuone. Good. Yes, thank you. Tuhoere niga tuge kibindi ithe mwene hinya wothe ni tuoka mbere ya giti giaku mera mega tugikoe thengiu Ngai ni undu wa gutukinyithania ha muthamaki mwega Ngai. Thank you Lord. Riria wombire thina ukiumba iguru ni woi tukagomana ha muthamaki mwega Ngai twina mafan makiri maingi muthamaki mwega Jehova njire tugane thengiu ni undu wa gutukinyithia na gututua tutwite muthamaki mwega Ngai. Thengiu ni undu wa gutuhe athikiriria eroreri ega muthamaki mwega Ngai partners muthamaki mwega Ngai maririkane haria hothe mari muthamaki mwega Ngai kuri aria mana tuhurira thimu magatwira tumahoyagire ona tumaririkanage Jehova njire we niwe uyu o murigo wa mundu uria enaguo muthamaki mwega Ngai muririkane na umwike wega Ngai aria mararuta mawira twametiria favor iria yumanaga na kuri we Ngai aria Jehova njire makunyoteire marokumenya muno makiria Ngai na aria Jehova njire maturaga motumite thutha muthamaki mwega Ngai magicaria mwigitio na kuri ithuĩ muthamaki wa Israeli maririkane no meke maundu mega Ngai customer itu muthamaki mwega Ngai akambuni ya Terrain Africa mafans a Ngugi muthamaki mwega Ngai a prophet ona ashirika a prophet muthamaki mwega Ngai othe ndamahothana kuri we muthamaki wa Israeli Ngai ithuĩ tuhothana kuri we Ngai tukimenyaga ni watuigua na ni kwenderi gwaku kwa murugo Jesu Kristo tuhona twacokia ngatho amen amen Ngai amurathime eroreri ngina indo ingi tukona na shalom.